Mugikuyu ougaga utaumagaraga no nyina urugaga wega. Andu aria mataikaraga matũra-inĩ ma icagi-inĩ matingĩmenya maria mathiaga na mbere kuo. Aya nĩo maugaga mũtũrĩre wa matũra maya nĩ wa kũhinyĩrĩrĩka na mathĩna. Mbica ya matũra maya na nyũmba cia ndoro na mabati na gũthũka gwa barabara ndĩngĩgiria mamirioni ma mbeca macenjanie moko matũra-inĩ maya o mũthenya. Gicagi-inĩ kia Mukuru kwa Njenga tucemanitie na Helen Njeri uria wikarite guku makiria ma miaka 30. Njeri arereire ciana ciake 4 gicagi-inĩ giki na agacithomithiria okuo nginyagia university. Mbeca cia kumurugamirira muturire-ini athukumaga na gwetengemania. Guku ndokire 1995 ndaikaraga na guku kianda kundu gwitagwo Mukuru kwa Njenga thiini biu hakuhi na reri. Gicoka ngiuma na ku 205 kana andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ matikaragwo marĩ athĩni, nĩ andũ mokĩte kwĩyethera na nĩ andũ mahotaga gũkorwo magĩthomithia ciana ciao nĩ kũringana na mũndũ ũrĩa akoragwo eĩtĩkĩrĩte. Nyũmba cia icagi-inĩ ici nĩ irĩ ene na Njeri nĩ ũmwe wao. Andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ nĩ matige kuoyagwo ta andũ athĩni, nĩ kũrĩ itonga ciĩ gũkũ na ciĩ manyũmba cikoragwo ciakĩte ma mahiga no matithiaga gũikara kuo, mendaga gũikara gũkũ. Nikwiragwo ni kuri insecurity ndikoragwo etari kuo, ni kuri andu anini aria mokaga guthukia, no aria mwamenyerire guikara guku ni gukoragwo gwi kwega. Makinya manini kuma kwa Njeri ni nduka-ini ya indo cia kuhuthirwo o muthenya, mweneyo akiendia kindu giothe kuringana na mihuko ya aguri. Thitoko ya nduka ino yothe ni ya ciringi 70,000. Thima maguta twa king'ori kana maguta ma mundu aoka na Njeri kani ukamwikirira maguta ukamuthimira maguta ma 10 kibao na riu ko mundu ni ukona kota kwa afford kugura kindu kinene muno no ngagurire mutu wa kilo 2 kana kilo 1 kana tumicere twakuota rau tukuota tuthia mura tucukari twakuota tucukari tungi twendagio ciringi 10 tumacani twa ciringi 5 unaona yani ka budget ka kadogo. Duka ino ni hotete kumuhatura hari maundu-ini maingi na manene maria aroiga korwo hihi ndangiri gicagi-ini giki no korwo ndangihotete kumagomania. Kijiji no gikihota gugithondeka ga biashara gaku no gekire ga security wega ri andu ni mathiaga go na mundu ni ukora ni abahatika ni agura kanyamu gake ka ploti na hau kana ni agura gakari gake nona akajia kuinuka ungihota kota gukireha tuindo tuingi tunini ri kafaida no gago kineneha ni tunyumba twa kwanjakite na ni tu gomborithagia kindu 2,000 na 1,700 rijio nona kuringana haria kanyumba kau kari na turumuta 10. Mitino ya mwaki ni umwe wa mogwati maria mang'ethagira aikari a icagi, imwe ya miaki iyo igicungiririo ni waya ta ici cia thitima. Magi maria aikari a icagi ta Mukuru kwa Njenga mangienda kuhingirio ni kuheo taito cia kuria maikaraga niguo mambĩrĩrie tabarĩra cia ũkũria, ona kuhaturirwo mitaro ya maĩ ma gũtwara gĩko ni mangi ma ikaya rĩrĩa mangienda kuhingirio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.